Tene na ti tene mũno rĩ, Ĩrĩ rĩ. TikTok yakoragwo riko. No, the vibe in the kitchen was sweeter than TikTok. You see? Kitchen time stories. Yes. Ah. Ici nä getha rä u må distract hakiri na kuona irio nä cikarire rä, you would have animate stories. Ng'ano njega mũno. Yes. Mwĩ hau mũgĩcokanagĩrĩria ngũ. Gũtũngania nguo guo guo guo. And no ciana nacio citiarĩ nini hĩndĩ ĩyo, andũ nĩ magĩaga ciana wega. Yes. There were designated sitting positions for everyone. Nĩma ĩyo, mũndũ na position yake. Riko. Na ũrĩa ũrĩa wamenyagwo nĩ aturũkaga na ihenya rĩ, ndakuagĩrĩria mwaki. Ndũkagwe riko. Nĩ wakira ũguo wokĩrio na rũhĩ. Ũyũ ũrenda kũgwa riko. Rehere hathara. Kwenda wewe amba umĩra kũhũrwo nĩ heho. Ndũ rĩu ta ũrĩa wonaga kanyamũ karũgamĩte mwaki-inĩ, kaikarĩte hau mwaki-inĩ mbere, ndũĩ nĩ gacũngaga. Rĩu onawe nĩ wanyitagwo nĩ kamũcũngo kau nĩ koruga. Karahũrwo na rũhĩ. No, the vibe was nice. Na no rĩthiĩ ũguo ũriganĩrwo. Ũriganĩrwo maitũ guo e in the caucus. Ũgwete kiugo gĩtarĩ na Jesu. Wambe ũhiũhũrwo mũiko. Yes, na ũthoma mũiko wĩna ngima. Ah, ndabu cenji ĩno. Tarĩ handabu. Andũ ngĩconoka ciugo icio njoke gũcigua gũkũ, na nĩwe ũndũ wahũra ũga produce nginya arĩa makuonirie kiugo kĩu. Ũrutĩte mĩtugo ĩyo kũwe? Nĩwe ndĩroria. Cege ndĩraiguire akĩruma na cege nĩ gĩthoguo. Thiĩ toro. That is how you would forfeit your your supper. Yes. Rĩu nĩ wakora tũtũ nini rĩ, nĩ gakuhagĩrĩria rĩu mami wanyu. Ona gĩthonga ngima akorwo kamũnyitĩrĩire. Na harĩ gĩtĩ specific kĩa mami wanyu. Ĩ, na kĩu gĩtiaikaragĩrwo. Gĩtĩ kĩa maitũguo nĩ kĩa maitũguo riko. Nĩ kĩa nyũkwa. Inyuĩ mwarĩ na cia na cianyu. Na cianyu. Mĩbomu. Na mũno rĩ, moigo in sets of twos. Na he ũrĩa ũngĩanjirie kũigua gatoro. Mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa mũikarĩtie nake rĩ, agokĩra unannounced, gatĩ kau keyoyaga ta cicu. Agagũturũrania. You see, ite icio rĩ citiarĩ ĩtagwo centrifugal kana pivot yacio rĩ, yarĩ magũrũ maku na ũgwati ũngĩokire ũngĩathire na thutha, tondũ rĩu you will go kana na mwe na mwena arabu menye rĩu namo mariko maya rĩ. Ona buroti even. No. Mnakanyanga tu dunia. Muna, you are on earth. Plot even ũguo na gĩtĩ ona gĩ kĩega rĩ, harĩa kĩrangithĩtio rĩ is not an even surface. Na nĩ warakaraga mũno wĩthambĩte magũrũ na ũkahe ũrũkũ ũkinye rĩ. Kama mũthoni matikoreire gũkinya rũkũ. Ai, mũthoni ndangĩmenya kwĩ mũndũ nĩ arangaga rũkũ. Nĩ makora tari na thondwe. Arabu rũkũ rũu waranga rĩ, ndũrĩ na tari, you will tiptoe wakinya ũrĩrĩ wĩke na wĩigĩrĩre. Wĩrekie bata nĩ ũyĩngĩce ndutu. Rĩu wĩthambĩte magũrũ ũrangĩte rũkũ. Mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũikaranĩtie nake rĩ, okĩre unceremoniously ũkoboba nĩ warange. Na we mathabu ma gwĩthamba nĩ ũkũrĩkie. Yes, anĩ riko rĩ, mariko ma tene rĩ, ona sewage system yarĩ o kũu riko tondũ maĩ maitagwo. Waste pipe rĩ ni kukunyiwa na dunia. Othe kanya mwaka gatahagĩrĩra maĩ bafu floor-inĩ. Floor trap. You see, there was a part, and it was always towards the left harĩa mũico. Hatiakoragwo kĩndũ. Hau nĩho haminjagia. No, riko rĩarĩ TikTok. It was a sensation. Story. Story itahana. Yes. Na nyuko hau niho awonagĩra mũndũ. Yes. Your sister aronete magĩcera na mwanake. Yes. Akarehe in the caucus. Yes. Kamura jambi. Jambi we. Na nĩ amenyaga mũgambo wake kũ amplify na kũ reduce. Ndeto cia gũikara riko rĩ ndanagĩrĩra. Nĩ ũhoro ũyũ no njĩre thoguo we. Nĩ ingĩmwĩra ũrĩa angĩgwĩka we. Kĩndũ ũramenya njambi. Kaigua. Nĩ kaigua rĩngĩ. Ngona. Nĩ kaigua rĩngĩ. Kana njigue. Njambi nĩ kaigua rĩngĩ. Aca mami. Athiĩ na mbere gũthonga ngima kana kũa waru. Niĩ ona nĩ kĩrago kĩngiaga niĩ ona ndikona wĩra wakĩo. Mũrarũgamana nake mũkĩrana atĩa? Nĩ njĩra arahingĩte anjĩte nĩekũndekeria ng'ombe yao na nĩ ĩrũaga niĩ ndĩrarũgama. Mũcenji ũyũ kaigua ũhoro ũcio rĩngĩ. No riko narĩo rĩ. Na icio igathirĩra hau. Igathirĩra hau. Until when it is repeated now it will go to the Supreme Supreme Court. Kũrĩa. No rĩ, nĩ gwokaga heho. Mĩeri ĩno ya mworia nyoni. And what have you? Na gathano. Kana ta rĩu ũguo kũraura. Yes. Ũgakora thoguo rĩ. Ici mwĩriko thoguo akorwo harĩa kameme-inĩ ga? Gake kũrĩa sitting. Yes. Of course listening to nothing, pretending is really understanding. Pretending to be a king. And I don't understand. Athuri aya marĩ na mawanu tene rĩ, akia radio nĩ ekĩraga mawanu. Just making a statement. He's just playing a role. Rĩu gwakinya handũ gathano gakanyitana wega. Gũkaheha. Thoguo rĩ, radio ndĩrĩ mahiga. Aroire karenda ciothe cia GlaxoSmithKline. Cia KBL. Mbica ciake cia ũhiki iria curĩtie kũu. Anoga. Na nĩ agũgũnirwo nĩ he? Nĩ heho. Ũkaiguaria. O ngeci. Gũkũ no kagũtararĩo ũmũthĩ. Ici your father cannot say ndĩ mũhũtu. Nĩ kũria kaĩ gũtararĩo. Auga andũ mararĩre gũkũ. Itigĩte itherũka rĩmwe no ndũma. Reke ikue. Nĩ akinya handũ, akona onake rĩ, he's not a polar bear. Nĩ aheire biũ. Na irio nĩ cikarire, ndathiĩ toro. Agetana. Wanjau. Ũka na gũkũ. Njoera gĩtĩ gĩkĩ. He gĩtĩ kĩho gĩakũnjagwo ũguo. Gĩkahana tarĩ, it's like, you know, ĩgakũnjwo. Ndiũĩ gĩetagwo atĩa. Gũkũ gĩtagwo gĩtĩ kĩa ũnene. Kĩu? Akĩrota namba kwa ta njoera gatĩ gakwa tware riko. Gĩtĩ nĩkĩo kĩambaga gũka. Nĩgetha mũheo warning mũtige mĩhaha ĩtarĩ na nje. Na mĩcene. Mũtige mĩcene. The CNC is reportedly coming. Is airborne. Nĩ ũrĩa mũkoragwo event ya deputy president mũkĩrwo he's now airborne. Yes. Gĩtĩ kĩambaga gũka. Na Wanjaũ nĩoĩ harĩa kĩiga. Kĩigagwo. Na kĩigagwo mwena ũrĩa ndogo ĩtathia. Mwena ũrĩa ũtakoragwo ndogo. Nĩ mwambaga kũ displace wo. Gĩtĩ gĩoka rĩ. Yes. Mũgakĩmenya the king is about to climb down. Yes. To his subjects. Yes. And you would move an entire side. Ti mũrigania na thoguo, nĩ mũthi mwena ũmwe inyuo. Mwena ũyũ ũikagio tũmaĩ. Thuraku itindĩkĩrĩrio kona ĩmwe. Mũthamaki eikarie na space. Mũkona ainama, no mĩrango yothe ya riko no mũhaka ũngĩinamia. Auga nĩ ma- Ũkacũngire. Ndangĩmwĩra nĩ heho araigua. Agaikara hau. Ũkona acokeria rũkũ na mbakora. Na rĩu namenya ingĩra rĩ. Story iria muma nacio nĩ ciamba ciarengeka. Yes. Ĩĩ, ĩĩ. Nyokwa kamba gateng'erera kagwacĩ gaikio kĩ Mwaki-inĩ. so that he can snack before. Before meal. No, he would kill the vibe completely. No, nĩ atũmaga gũkirwo ki. Mũno. Yes. Mũkarorana. Ĩĩ. Ũkaitara rĩrĩ rĩtarĩ ngu. You try to bring a story. Ĩĩ. No nĩ yaga comments na likes. Because it is originating from the state. From the authority that does not address you like that. Ũrĩa mwakinya handũ mũkanjia kwĩ ũhoro ũmwe. Ũmwe kwa ũmwe. Ũmwe kwa ũmwe mũgatigwo hau rĩu na mami wanyu marĩa story. Ĩĩ. Yes. Maririkanagia ũrĩa matukũ mao ma wanake na ũirĩtu. Yes. There should have been cameras those days. Na nĩ riko rĩrĩa ciakorwo ta ũtheri-inĩ wa mwaki ũcio mũraruga naguo. Ĩni. Yes. Tona kanyitĩra kĩau karĩ o ceremonial kahũragwo nĩ ndogo. Na rũhuho rũkaingĩrĩra mĩanya-inĩ gakahora. Aria. Nĩkĩ gũtogire ũguo? Nĩ ngũ ciurĩirwo. Ciĩkũragĩrwo mwĩkũ. Ona mũndũ watinda gũkũ nĩwe, to ithuĩ twatinda mũgũnda. Mũnene akahũrwo stopper. Rĩu ũhoro ũcio akamba gũtigana naguo tondũ hau nĩ ambaga gũthwo kĩ? Hat-trick. Tũnganie ci ĩka atĩ okomania wĩna thenya. Wĩkĩre thenya. Aya. Ũyũ nĩ athiĩ toro. Angĩkoma atarĩte egũkĩra 8. Kora rĩu thoguo aringaringĩrwo. What do you call those bananas you would roast? There's a type ya roast au. Yes. Kagũthagũthĩrwo rĩmwe. Rĩo rĩa mũndũ ka wega mũno. I think nĩ kĩganda. Ĩĩ. Aringaringĩrwo. Woria gaka. Snack. Akoya. Kenyonĩra last born. Ka. He's snacking. Aya angĩ no mweterere. Aya angĩ rĩ, you are from the Holocaust. You can wait. Hĩndĩ ĩyo nĩ nduma cia kĩgoi mũrakĩrĩria. Yes. I tell you, those who are from those ages know that the kitchen was sweeter than TikTok. Very sweet. Ĩthaka. Rĩu rĩ, you see, back in the days rĩ, the people never used to commute a lot, especially na matatu na mbathi. Andũ matiarĩ umagari mũno. Yes. Nĩ tarĩu ũngĩthiĩ gwitũ kuma harĩa wa Nduhu rĩ, ũke ũgĩkinya Karũgia rĩ, ngari nĩ gũkorwo ĩigĩte na ĩgakua andũ maita maingĩ mũno. Mũno andũ nĩ magĩire mĩhang'o. Yes. Tene rĩ, ngari yaiga mũndũ kĩamara, ũcio ũngĩ aigaga Karũgia. Andũ matiamuvaga around as much. And people used to walk a lot. Yes. Na nĩ andũ nao makoragwo moka Nairobi rĩ, nĩ makuamaga gũkua athuri kidogo. And they used to live very simple lives here. Ũiguaga shauri moyo kwa nyumba za tobacco. Yes. Na maringo Hamza makandara njogorodi. Yes. No rĩu nĩ gwakinya rĩmwe, when you're in your teenage years rĩ, wanjia rĩu kũhana ta ũronwo ta wĩna kĩharĩro. Yes. Nĩ wa interest go handũ hakinyaga ũgakora ta rĩu tata wanyu wa satellite rĩ, mena ũhiki, na nĩ ũndũ wa inclusivity ya kwaga kũmenwo nĩ andũ a mũhĩrĩga rũgongo rĩ, ũkanominĩtwo ta ũmwe wa arũgamĩrĩ Arũgamĩrĩri ũhiki. Yes. Ũkaneanwo nginya mbeca ciaku cia nguo. Kana ũgetio measurement. Ũthiĩ habundi ũthimwo. Yes. Measurement. Payment icio cikio na kĩ? Na thimũ. Na mbawa. Ehe. Ii. Gwakinya mũthenya wa gũthiĩ rĩ, metungumania aciari makona mbeca iria ciĩho ti nyingĩ. Wagi naguo warĩ mũnene. Warĩ mũnene. Nĩ waneanagwo ngari-inĩ with instruction, standing instruction, na ũkenderio guoya ũtahana, ũkaneanwo mbathi-inĩ ya Nyairobi. Ya Nairobi. Yes. Nyawĩra Selina. Yes. Kugaga gwitũ. Kana Emburia kana ũ. Kana Mwenjoyo. Kana no Mwenjoyo na kayũti cia ira. Icio nĩ cia tene. Ũkaneanwo Calypso Liner. Yes. Ikanga rĩkamba kũheo an entire brief. It was a briefing session. Yes. Mwana ũyũ. Mwana ũyũ ũrona haha etagwo Joyfrey Mbũgua. Joyfrey Mbũgua rĩ, ekũgĩrwo nĩ my sister wĩtagwo Carolina, Carolina Njeri. Na riumo makandara. Ariumo makandara. Mwana ũyũ wakinya country bathi rĩ, ĩ Masako, ũrĩrĩrie nduka ya mũhĩa, ũmũikarĩrie gakũnia gũikia igũrũ. Na nĩ kandĩke. Nĩ kandĩke hau kwa Joram, ũmũikarĩrie hau hamo ha mũhĩa. Ndiũĩ kana tũranyitana. Tacokera ũguo ndaigua amũkorwo ndanyita. Ĩtwaigua auge atagwo Jaji araigua ha mũhĩa. Ĩ sawa. Country bathi. Ĩ. Rĩu mwana ũyũ kũndĩhia atĩa? Ũũ no menye nĩ mwana. Ah, thaa ici tũrarĩhia ĩtandatũ Nairobi. Nĩ tene. Thaa ici tũrarĩhia 6 Nairobi mũndũ mũgima. Mwana nĩ ũkũmũrĩhĩra 30, mũrĩhie 15 arũgame kinya mbaũni mũkũrũ. Mũkũrũ kinya mbaũni. Ya, nginya mbaũni tũrute wĩra ũcio. Yakora monjia ciongo mũrora ta kĩhĩ gĩakwa kauga nĩ sawa. Ke mbeca ciake. Mbaũni nĩ weo. Yes. Ya karatathi. Yes. For that is the first time you have ever been on a journey by yourself. Ĩ, we jawaro karĩte yanyu. Yes. Wahĩtũka factory ya kahũa rĩ, ũkamenya rĩu nĩwehera mĩhĩrĩgo yake. Hau nĩho wanjagia rĩu kũgĩa na rĩrĩ. The spirit of uncertainty. Nĩ ũiguaga Ngai nĩ aiguaga. Ciana nĩ manyitagwo mĩgwate wanaigua gĩthingithia kĩhana ũhoro wa andũ manyitirwo mĩgwate makĩrutwo nguo. Agĩteo kahũa-inĩ. Nginya ciana cianyu, your brothers and sisters rĩ, maĩ kũigaga mahoya-inĩ ũneanirwo wĩ woike. Ũthi Nairobi. Nairobi. Wĩ wika. Wĩ wika ng'a. Wateragĩra raini harĩa ngari yegonya ũguo ĩkaingĩra rami. Ah, bas. Hau rĩu nĩho watuĩkaga ta mbĩa ya gũthwo na kĩhato. That is why you would design to fit. Ĩ, rĩu mwauma bara cia macinani. Ũkamenya rĩu mwĩ nginya nja wa division yanyu. Rĩu we kuma hau na ndũmenyaga bara ya gũthiĩ kũ na gũthiĩ kũ. Nĩ yanyita rami. Yes, na tondũ nĩ ũtumirwo kĩng'ori nĩ nyũkwa rĩ, ũkamba ũkauga atĩrĩrĩ, indo ici cirarehwo ndirica-inĩ rĩ, rũgongo ciĩkuo, ndingiuma mũembe-inĩ ngũre maembe. Mana no. Mũgathiĩ, you see, you have never been to Nairobi. Rĩu we harĩa ũrona nyũmba ta ciaingĩ harĩ ũkoria ũcio mũikarĩte nake, tũkinyie Nairobi. Horera, twĩ kũraihu. Twĩ kũraihu, gũkũ nĩ maragwa. You have never seen so many stone houses. Na bara iragomana cia rami. Iye, na ngari irahĩtũka no ona wagĩkaga ũũ. Hey. Aya mũtakĩrĩ mwahĩtũkana na ngari we ever in your entire life, kwanja wĩigua mwena wa raini ya thĩinĩ wa yerũ. Ya, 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 we. Warigagwo ndereba ũyũ no arĩ o sawa. And you know kids, their cargo compartment yaigagwo hakuhĩ na ndereba nĩgetha maririkane. Maririkanwo. Ndangĩigwo thutha. Abana kondakta nĩ akũriganĩrwo. Na haya. Ai, kwaja kirori. You have never seen so much traffic. Wakirwo ũguo wona mĩtĩ nĩ yanyiha rĩ. Njũmba ciaingĩha. Ũkoria rĩngĩ. Aniko. Tũkinyĩte Masaku. Nĩ gũkoma ũgũkoma we. Wĩrire ũhorere twĩ kũraihu. Gũkũ nĩ saba. Nĩ saba saba. Nĩ ũkũigua ũũ. Nĩ kĩ nawe ũgĩire guoya ũguo. Wĩ mũruu. Kauga. Bado. Kĩhorere. Amba oke irigũ. Nairobi yendaga arũme. Oke irigũ. Ya rĩu. We, we, acio mane, we, gagarũ, rũgama. Leo ũcio ũrendia mĩthuguiti. Nengera kĩmwana gĩkĩ mĩthuguiti. Nĩgetha thũkire. Nĩgetha thũkire mũno na nĩ njũĩ nĩ ng'aragu. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ng'aragu. One, rĩa rĩa mũthuguiti ũcio. Nĩ ngũkwĩra twakinya Nairobi ũraumĩra kũ? Masaku. Nĩ ngũkwĩra ona nĩ ndĩraumĩra kuo. Atĩ ugire wĩ wa kwaũ. Kwa Mesaki. Rĩu we nĩwe we nĩwe wĩtagwo atĩa? George. George ũ? Mũturi. Nĩ watuĩte mũrũ wa nyina. Ĩĩ. Okay. Ya anduĩte baba mũnini. Ona nawe kuona. Kĩhorere. Nĩ ũrĩ woka Nairobi rĩngĩ. Aca. Kĩhorere. Ona niĩ ngĩũka rĩa mbere ndamakĩte ũguo. Ona wĩ mwega woka kwĩra mi. Oka kwĩra mi niĩ ndokire bara ĩno ya Moram. Ndokire Nairobi ribarori ĩ mũtitũ. They would exaggerate. Mũkuona mathabarĩ ĩyo ĩraihire. You have never been on such a long journey. You see, ndũngĩhota kũ estimate mwĩha. Yes. Na mũrathiĩ nginya ha. Yes. Nĩ ũrũgamire, nĩ ũnogire. Yes. Ũigĩrĩirwo harĩa harĩa injini-inĩ nĩ ũhiũhĩirwo. Hau haiyũaga ta kĩndũ kĩngĩ. Wĩ boira. Rĩu nĩ mumire rĩu kwanyu kũrĩa ũmenyerete heho. Yes. Rĩu nĩ muoka muoka ũrugarĩ-inĩ. Nĩ ũcokire rĩu wakinya rĩu kũigua tondũ nĩ watwarwo nĩ ngari mũno rĩu nĩũraigua nginya gũtahĩka. You know kids no longer do that stuff. Ona wakĩragwo ndaigua gũtahĩka uge. Ndũĩ nĩ wona waiyũra green horn. Aigua gũtahĩka wĩkata? Uge. Yes. Woka. Kwanjĩ rĩu wakinya Keno ũkona mama mama this must be the famous Nairobi. Kumbe you are halfway. Ĩro nĩ hĩndĩ twĩ nuthu nawe George. Na ma na baba guo mũturi ti mũndũ wa kĩmaka ũguo. Nĩ warahũke. Ũgacoka rĩu. Ũgagĩa what do you call this some solace. Wona mananathi tondũ nĩ ũigua mama guo akĩaria ũhoro wa Delomo. Delomonte. Yes, hĩndĩ Thika kwa mananathi. Hĩndĩ ĩyo yetagwo Kenya Canas. Ũkona ya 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 we are well on. We are on course. We are on, we are on the right longitude. Yes. Tũtithiĩte ũru. We are on the proper latitude. Kwani, no, no, ndũrĩ wa imagine the mananathi mau. We makĩgwetwo nĩ mama guo wĩciragia maigana kamũgũnda karĩa kanyu. You cannot, ndũrĩ wa imagine there could be so many. We ona ndũrĩ wona plantation nene ũguo. You have never. Kũndũ nginya maĩ maraminjũka igũrũ ma irrigation. You cannot fathom. You have never seen that. Muoka. Kwanjĩ rĩu ũkanjia kuona o ũrĩa mũrathi mũkĩte noguo ngari iratuĩka njerũ na sophisticated. Sophisticated. Yes. Gũkũ ũkona handũ handĩkĩtwo karibu Thika Broadways. From there, you have no idea. Ũkauga atĩrĩrĩ, how whatever Nairobi will look like, here I come. Because you, ona imagination yaku ndĩngĩkwĩra Nairobi ĩhana atĩa. Angĩkorwo kũu ũrĩ ti Nairobi. O kũrĩa ndereba arĩtũtwara. Nĩ atũtware. Rĩu waingĩra Nairobi hau nĩ wamakaga biũ. Kwanja wĩ harĩa etagwo Riverside. Yes. Ĩkĩoya raini nĩgetha yũkĩre haha Kamũkũnji. Ĩitĩke. Ndũrĩ wona andũ aingĩ ũguo marathiĩ na magũrũ. Andũ maingĩhe, ngari cingĩhe, nyũmba cingĩhe. Wakinyio hau kangare kauga, mwanake ũcio wakwa mũturi wakwa mecaki uma na gakonia gaku. Eh, hĩndĩ ĩyo you look like a raccoon, nĩ umire kwĩ ndoro. Wara ta muoyo weka atĩa? Mweũ wa kũrwo. Hĩndĩ ĩyo wĩna iratũ ihana iria cia kĩhenjo. Uma na gakonia gaku. Moya moya. Woi. Ero kĩĩ gĩkĩ nĩ gĩa kwanyu ĩ? Nĩkũgĩrwo nĩ tata wĩtagwo Carolina. Agacũthia gatirica. Eh, mũndũ karĩ mũturi. Ai, mũturi ĩ, nĩ ũrĩ ũka Nairobi. Gĩũke. Ũka. Ikara hau. Kamba ũkagũthwo mũthota wa Babito. Kana Mirinda. Hindi ũgegete. Ũgegete. You ndũraima. We ndũrĩ wona nduka ĩna stock gĩthemba kĩu. Ĩragũrwo nginya nĩ araremwo gũkwarĩria nĩ ũrĩa e busy. Nĩ ũrĩa ĩna traffic. Na haha maci mũmwĩtaga mũgũnda. Amwenderie Royco Cube. Na redio ĩthikagĩrĩria redio. Yes. Na kwĩna thitima. Nĩ ithuĩ ũrona mbathi harĩa ya Nyamira ya Gĩthumo kũndũ ũiguaga na mama guo mũrebi. Na gũthoma njongorobe-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩ, ũkĩthĩa na kaunda wacumithĩirio. Kaunda wacumithĩirio mũrũ wa nyũkwa arua, ndũgecokio nawe. No. Na acio rĩu andũ acio rĩu mokaga gĩthemba kĩu. They own nyama kĩma and kamũkũnji. Makĩte mĩciĩ njirũ na rwai. Mĩkũikũ njirũ rwai. Na gĩtengera. Na kamĩtĩ kona. Like Ana. Reure. Since it's Thursday, narudigi na pale nyuma kimawazo. Nakumbuka yaliyodwele. Silisoambiwa sivite. Na ambaye ni gavana sasa bakule majaku Wabinya. Wa binandeti. You see, eternally. Of course, kuria rũgongo nĩ ku advance mũno. Atwanaria ũhoro ũcio. There are some commodities you will find just across your house. Matũra nĩ marahũkĩte, especially the last like 2 decades. Yes. Matũra nĩ marahũkĩte in a big way. Nĩguo. Rĩu na ũgĩthiĩ gwitũ igego gĩthũngũri nĩ ũkũgũra type C charger. Yes. Ĩ hau. Nginya ihiga rĩa thimũ. Wega hau buroti. Tene rĩ, he indo imwe mwathiangaga. You see what used to happen? Wakoraga ona rĩu gũkĩrĩ o thoko. No hĩndĩ ĩyo thoko rĩu nĩ ciakoragwo rĩu ciĩ concentrate andũ aingĩ makĩria. Waiguaga mũthenya wa gĩa? Mũthenya wa gĩathĩ. Yes. Na ndĩreciria mĩthenya ya gĩathĩ yacetagwo nĩ the then local authorities. Yes. Ũgakora mũng'etho fulani mũthenya wa gĩathĩ nĩ rĩna. Yes. Mũng'etho ũcio ũngĩ mũthenya wa gĩathĩ nĩ rĩna. Yes. I think it was about an economic structure of sorts. Maka balance out. Na o thoko kũu kĩrĩ kĩrĩa yarĩ popular nakĩo. Rĩu nĩ kwarĩ gĩathĩ ũkamenya ũngĩenda ngoima njega. Gĩathĩ Gĩathĩ gĩacio gĩkoragwo mũthithi mũthenya mũ Mũthenya mũna. Yes. Kana gakira. Yeah, ĩĩ. Gakira was very popular and Mũthithi. Gĩtagwo atĩa kũrĩa mũkũrwe-inĩ? Gakĩndũ. Gakĩndũ Ĩĩ. na Gacharage. Yes. Ĩĩ. Even today Gacharage is a very busy town on market day. Oh yes. Ine. Rĩu nĩ wakoraga rĩrĩ nyũkwa rĩ, tondũ athuri matiatũmagwo. Hapana. Matukũ mau nĩ hinya mũno. You see, ithuĩ rĩu the modern day fathers rĩ, nĩ tũtũmĩkaga. Ĩĩ, tarĩu nĩ ũgũtũmwo ũkĩrwo ũkĩinũka ũgere cupa ũgũre kĩna. Ũkĩona ũke na matumbĩ. Even some of us even buy vegetables. Mababa maitũ ti raithi. Hapana, no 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 no. Wĩte ndania na gĩtũngũrũ na hoho. In fact nĩ angĩatĩkire offense gũtũmwo. Ona nĩ angĩokire andirwo na inyuĩ kakamoni aciri. Nĩ angĩarutire mbara. Mũndũ menyeni. Kamũnjagĩte atĩa? Kamũkũnjaga, who are you? Damn you. Wetana damn you citanoka. Ti ũkore mũthuri wa kĩrĩa mokaga nakĩo on those very occasions nĩ nyama. Ĩ, na mũthenya ũrĩa thoguo kana nyama, ũmenye kanyamũ mondo. Kanyamũ mondo na no mũrĩ mũtahĩria mũtanacitua riparian. Mũtanacitua Pacific rĩ. Na itanatukanio na matharũ. Yes. Citanacemania na vegetation rĩ. Na indo cia mũgũnda. Nĩ mũrũme na twake marĩa na kĩhinganda gĩa kĩhinganda gĩake. Yes. Na kanyau nĩ muonaga kanyau kena pre no no kanyau rĩ, I think it was trust issues. Akabarore kana nyau nĩ kũrĩa. Ũtigakorwo nĩ kũmũroga mũrenda kũmũroga. Ũtigakorwo mwenda kũmũhurũkia na bonathi. Rĩu on those days kwĩna boom rĩ, nĩ agĩkohoragĩra nyũkwa kanyamũ. Akĩmwa ita ici wa mangĩ. Amba kũingĩra na thĩinĩ. Nĩ mwamenyaga. Amacaria. Ndũkena gũkũ ũretĩkĩra ku. Ona mwanyu aingĩra akauma immediately. Ũkamenya nĩ akũnjũrĩ. Nĩ akũnjũrĩrwo. Yes. Treasury nĩ yarekereria. Ũkamenya mgao wa kifedha. Umeanza kutriko. Yes. Nake mami wanyu nĩ amenyaga wega this hand to mouth ya retail ya hau rĩ is not sustainable. Rĩu nĩ mwabangagwo mwĩ batuni mũthenya wa gĩathi rĩrĩa mũgathiĩ rĩu gakĩra. Yes. Mũthenya wa thoko. Gwĩka shopping ya wholesale. Na mũtiakuagwo atĩ muone bũrũri. You are actually courier. Nĩ ũmwe courier services. Goods in transit. Nyũkua ndamũkuaga atĩ mũkone warie wa bũrũri na mũmenye kũndũ kũngĩ. Inyuĩ mwĩ buco mahewa. Mwĩkua. Mũrĩ a kũhinga kĩ? Mũrigo. Kazi yenu ni kubeba. Ona nĩwamenya andũ magĩthiĩ gĩathĩ. Ona mahĩtũkĩte he ũndũ gakũnia gakũnja gakana ngobia. Gagakundĩkwo wega gatigaite indo. Yes. Gakainamanio. Rĩu mwena ũmwe wa left kana wa right rĩ. Yes. Gagakũnjwo gakahana hood. Gakahana hood. And sometimes it used to look like a drip, you know what I mean? Yes. Wacoka ũkona rĩu mami wao rĩ ena gakũnia gatheru nĩ gakũnje na gakohwo na rũrigi. Na rũrigi. Ũkamenya kau nĩ ka mũtu. Wagĩthiĩ mwakinya gĩathĩ items kanjia kuoywo gĩtũngũrũ kĩ mũgacoka mũgathiĩ rĩu harĩa ha wholesale mũgetia mbĩrũ ya mũtu. Thikũ ici ti bamĩrĩ nyingĩ igũraga buba. Buba ng'ima ya mũtu. Yes. The families were large. No hĩndĩ ĩyo nayo andũ nĩ magĩaga ciana. Thikũ ici ti raithi ũkora ta ũũ buba niĩ gwakwa ĩngĩrĩo. Mũkanina rĩ. Yes. And as if that is not enough. Mwagũra buba ĩno rĩ, nĩ mwamenyaga wega ĩyo nĩ chaser. Tondũ no mũrĩgera gĩthĩi mũthĩithie gakũnia karĩa pa. Mũgĩũka gũkũ gĩathĩ gĩkĩ kĩnene tondũ nĩ kũrĩ gĩthĩi rĩ. Yes. Nĩ mũgũkĩte na irio nyũmũ mũhĩrĩga wa mbembe. Yes. Mũthĩithie. Cia gũ process citegũkonyũrwo ngirĩndi namba 9. Rĩu icio nĩcio main ngima ĩrĩa mũrĩrugaga rĩ, nĩ wekĩra ikombe ta 8 cia wagĩthĩi cia ngirĩndi 9, mũgekĩra 2 cia chaser nĩgetha ĩithĩra ĩithĩrane na muone ta yacenjia rangi hanini. It was a psychological appeal to feeding habits. Rona ya gĩthĩi ĩyo ikari rĩmwe nĩ aikaragĩra andũ na nĩ ateng'eragia nyeni. Na nĩ yarĩ text ya nyũmũ. Yes, kwanja ĩngĩararire nĩ yahana pira. Rĩu ĩgagĩchĩcwo na wa bufa. Yes. Bufa ĩno nĩ ĩgũthiĩ mĩeri ĩigana ũna, it will be used sparingly. Na the only person warĩ na mandate ya kũmĩgaya Yes. nĩ maitũguo. Yes. On very few occasions, Yes. agĩkorwo na mũirĩtu, ĩ mũirĩtu mũgima kidogo. Mũirĩtu rĩu ũrehokerwo riko. Yes. Nĩ anderegĩtaga mandate ĩyo. Yes. Harĩ mũirĩtu wake, especially rĩu ma first borns. Yes. Akona rĩu nĩ akinyĩte handũ no ahote gũthima Nĩguo. aigananie. Nĩ ekũhota kũiganania atekũingĩhia chaser. Yes. No, tene wa substitute nao gani? Ũgagĩthiĩ yathĩ mwĩkua cia maitũguo. Yes. Mũkagũra rĩu maguta ma gathuku kana kimbo kana njoma. Yes. Nĩ maguta metagwo njoma. Ĩ, na tirĩ. Ira tirĩ. Ingĩ mekinyagĩria cowboy. Wewe. Kabagĩceca. Cowboy rĩ. Na iria ntũrĩ. Bagweta kĩ? Iria ntũra ndigwĩciria nĩ yaritĩragwo rũgongo. Aca. No. Ĩyo twamĩona gũkũ kĩa matawa. Gwitũ roko 19 ndirĩ ndacemania nayo. Ona niĩ rĩ, ũnini-inĩ wakwa tondũ twathiaga icagi mũno rĩ, ndirĩ handũ ndonaga iria ntũ. Ona andũ rũgongo mametaga andũ a Nairobi marugaga na maguta ma maĩ. They would not fathom. Maguta ma maĩ. Nĩ mũgũre njoma. Na njoma ĩno rĩ, nĩ kwĩrĩga gũthĩnjwo kwanyu, kwa neighbor, mũkĩhotherwo maguta ma ngarango. Rĩu ma ngarango nĩ mũmĩini, njoma nĩ chaser. Waingĩra kwanyu ũkaigua kũnungĩte nyama. Kamenya, hĩ. Kaĩ gwacenjio ũmũthĩ. Ũkĩingĩra kumbe nĩ maguta ma ngarango. Kamingĩrie kanjoma cia. Kami. Kana gatirĩ chi. Na nĩ maguta mau ma ngarango kwanja mekirwo gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩa, tiga gĩkĩ bulb onion, the other one. Kĩa mahuti. Kĩa mahuti. Nĩ mamundaga. Na maguta ma thikũ ici matimundaga. Aca. Tene waigua, Rũkunĩka. Tondũ ũngĩahũrire maĩ, maguta mothe morera kĩ? Rĩera-inĩ. Akora mũkiuma gĩathĩ. Ona mũtitikĩte. Mwahana makũmbĩ ma mũgithi ũyũ wa SGR. Wa Kago. Na nĩgetha rĩu mũheo motivation ya the walk. Nyũkwa nĩamũgũragĩra, what do you call these sweet bananas? Kamwaho kamwe ga tũng'ae. Mwaho wa irigũ. Ona ta energy levels ciaku ciathiĩ thĩ. Ũgathecwo igima. Akũ boost. Ũgakĩambata kĩrĩma ta Bedford. Kama kĩrĩma ta mũnyua maĩ. And you know, kids of now, then we are strong. No, mwagĩthiaga gĩathĩ kũndũ kũraihu biũ magũrũ. Ta ici athũita wakwa na Wangarĩ na Mbũrũ rĩ. Ũngĩmaigĩrĩra mũrigo ta ũcio nĩ mahoma. No, in fact, ona no akiucĩrwo rĩrĩ. Child labor. Yes. Atĩrĩrĩ, he ũndũ waheo ikũnia rĩa waru. Ũkarĩthathaũra nginya ũndũ rĩkũharũka mũtwe ta ngũbia. Na ũgathiĩ ũkĩrĩthikagĩrĩria. Yes. Rĩtikohoke ningĩ waru wanyu ũitĩke. Tondũ waru ũngĩoka. Naguo nĩ wamwe stop. Nĩ wamwe stop over. Really, you know, our zones are naturally hilly. Rĩu waru ũngĩohokire. Anũ wona andũ kũrĩa. Reke tũmũnyitĩre. Onaga ũthiĩte na nĩ wateng'eraga. Rĩu no nginya ũngĩathire ũgĩthikagĩrĩria mũrigo waku. Yes. Tondũ waku ũngĩohoka Ĩĩ. Maitũguo aiga mũrigo thĩ nĩ akwamba kũndiru nawe. Yes. Ĩĩ. Na nĩo kwarĩ kĩndũ gĩetagwo weather factors. Ndona mwĩna buba ya mũtu Ĩĩ. na wa gĩthĩi. Ĩĩ. Kũngĩaurire nĩ mwatithagia. Ĩĩ, nĩ mũkũingĩra mũciĩ mwambe mũhoe hakwĩũ. Ona mũtiũragio kĩũria we wĩna mũtu tonya.